Thukuru wa anake wa Ndivisi kaunti-inĩ ya Bungoma nĩguo wa ica ikuhĩ gũtara hathara ya mwaki thutha wa nĩnĩmbĩ kũhobanĩria ĩmwe ya nyũmba cia toro kĩroko kĩa ũmũthĩ. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte mathaa manini tu thutha wa mwaki o ta ũyũ gũcina nyũmba ya toro thukuru-inĩ wa airĩtu wa Itingo kaunti-inĩ ya Nandi, ũndũ ũrĩa rĩu wĩkĩrĩte aciari kĩeha makiuga ũregenyũku wa mĩtugo ya arutwo nĩguo ũraciara matunda ma waganu. Kitu kama hii bweni kuchomeka ni kazi ambayo wanafunzi wameifanya, wana maudhui fulani, pengine hawataki kusoma ama pengine wana nia mbaya ambayo wanataka watoroke shule. Thengia ya gũthararia mathomo rĩrĩ igeranio itanyĩtwo kwambĩrĩria mweri wa gatatũ, aciari aingĩ maugĩte rĩu megũkuithio mũrigo wa kũrĩhĩra ngarama ya waki wa nyũmba njerũ cia toro, o rĩrĩ amwe matarĩ mararĩkia kũrĩhĩra ciana ciao mbeca cia thukuru. Kwa hivyo kama wazazi inatubidi tuungane pamoja na shule, tuungane pamoja na CDF na wale ambao ni well wishers katika jamii ambao wanaweza kuona kwamba tunahitaji watoto wetu wakuwe katika shule. Tukuje pamoja, tukae pamoja na tuone ni kiwango gani ambacho kitakuja juu kwa ile karo ya kawaida ili tuweze kusimamisha bweni tena tuweze kusaidia watoto wetu na shule iendelee. Sasa hivi majanga yenye inakuja na ukiangalia COVID-19 watu wengi walipoteza kazi, jua kali, wameshindwa kabisa kupata pesa, kupata tu shilingi 100 kutangu asubuhi mpaka jioni, ili mtoto anunuliwe sabuni, kupata kalamu, wapatie mwanafunzi aende shuleni. Amemaliza wiki 3 tena wanasema wanataka sasa maelfu za kwenda kulipa gharama. Unafikiri wazazi sasa ni kukufa ama ni kufanya nini? No ona thirikari ĩgĩtabanagia ũthuthuria, aciari nĩ morĩtie makinya mahiũ gũtacũkĩrio arutwo makiuga kũigĩrwo kĩboko thĩ nĩ gũcũngĩrĩirie ũregenyũku wa mĩtugo. Viboko ndivyo tunataka tu virudi kwa shule. Alafu kitu ya pili, tunataka wale askari wenye wanasimamanga tu njiani wakipima alcoholism kwa madriver zirudi kwa shule, waanze kupima watoto wajue kama wanatumia madawa, wanatumia pombe, ili hao watoto wajulikane na waweze kurudishiwa wazazi wao. Msiko isiwe ati inasukumia wazazi, labda wazazi ndio wako na makosa. Hii uchunguzi anzishwe tu hapa ndani, kuwe kuna watoto, maanake si watoto wote wanahusika na hii maneno, kuna baadhi tu. Sasa serikali ichukue hatua. Hamwe na thukuru iria ikoretwo na mĩtino ya mwaki ica ikuhĩ nĩ thukuru wa Kapsagut Boys, thukuru wa Kisumu Boys, Chelbogei Boys, thukuru wa sekondari wa Karia hamwe na ingĩ. Maya magĩthiaga na mbere meharĩria ma igeranio cia KCPE na KCSE no marathiĩ na mbere na kũringana na ndũmĩrĩri kũrĩ arũgamĩrĩri a gĩthomo thĩinĩ wa kaunti kuma kũrĩ kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani nĩ morĩtio kwamũra na kũneana kũrĩ kanjũ ya igeranio marĩtwa ma arũgamĩrĩri a ceceni ciothe cia igeranio arĩa mabatiĩ gũkorwo matũmĩtwo ceceni-inĩ ici gũkinyĩria tarĩki 28 mweri ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.